Ritana ria aikari a Ruiru, Juja na matura maria marigicĩirie nĩ rĩtĩkĩtwo nĩ Ministry ya Migunda na kuongererwo kwa ihinda ria Cliniki ya Migunda iria ĩrathiĩ na mbere wabici-inĩ cia migunda cia Ruiru amu kũrĩ na makiri ma andũ matarĩ maratungatĩrwo. Andũ a Karimoni tũtingĩrĩkana thikũ igĩrĩ, tũrĩ aingĩ mũno tondũ Karimoni nĩ ĩkuĩte andũ aingĩ kuma Juja Farm, Kenyatta Road, mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa Kenyatta Road ũgoka nginya rũĩ-inĩ rwa Ruiru. Kuongererwo kwa ihinda rĩrĩ gũkĩte thutha wa aikari gũkaya makiuga mĩhang'o ĩno yaya gũtirihwo aingĩ ao matarĩ maratungatĩrwo. Nĩgetha tũkĩonekana taitũ icio nĩ igũkiuma, tondũ nĩ kũrĩ andũ na makombete marũni nĩgetha magũre mĩgũnda ĩyo, mũndũ acirĩtie nĩ kuona taitũ akombe rũni rũngĩ areherwo mbeca icio akuĩte. Mũno makĩria na Juja tũhingũrĩrwo registry nĩ tondũ andũ othe a Juja maroka kũihũra gũkũ na andũ a Ruiru already nao nĩ maihũrĩte gũkũ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru Simon Kĩng'ara augĩte makĩria ma andũ 6,000 nĩ marekinya kiriniki-inĩ ĩyo o mũthenya, no maabitha a mĩgũnda marahota gũtungatĩra andũ 1,000 tu o mũthenya. Mathĩna marĩa mahotete gũtindĩkwo na magakinya mũico na maikaro ũrĩa magĩrĩire nĩ mathĩna 12,000 na o mũthenya nĩ hakoragwo na gĩkundi kĩnene mũno kĩinũkaga gĩtateithĩkĩte nĩ ũndũ wa mathaa gũthira. Kiriniki ĩno rĩu ĩgatirihwo tarĩki 6 mweri wa 11 nĩguo kũhe maabitha a Ministry ya Migunda mweke wa gũthũrima maratathi marĩa marehetwo nĩguo kũhe aikari taitũ cia mĩgũnda yao. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Win Ross Wangui.